Nyarari Joyce Chepkemoi uria ni wa ukuru wa miaka 26 arudire njorua wa thi wa marathon Ruth Chepngetich, Margaret Chelimo uria ni muhotani wa silver ihenya ria mita 500 rodomwe na Selfie Chespor kuhotana ihenya riri. Nyarari ino ihũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 34 na umwe thutha ni Chelimo, nake Selfie Chespor arĩkia arĩ namba 3. Leo imekuwa ngumu kiasi. Hata hivyo nilikuwa nimejipanga vyema nikijua itakuwa rahisi. Kwa sasa matarajio yangu ni kwenda kuketi na kupanga kwa ajili ya World. Mwena wa Rume Samuel Cheborei kuma North Rift ni wohotire ihenya rĩrĩ akĩambatĩra ngathĩ na kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ateng'eri agima. Cheborei uria ni muhotani wa mahenya ma mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2019 oro ũndũ ũmwe na mwaka wa 2020 ekumitwo thutha ni Kennedy Kiprop kuma mwena wa Western, nake Vincent Kiprotich aiganĩra na namba 3. Kosa haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kwanza mlima ilikuwa mbaya na ile dia maji tulikuwa tunawekelea inafika hapa. Haswa mimi nilikuwa mfupi nikaingia ndani. Nimekuwa sawa. I think nimekuwa sawa, nimefurahia. Nimefurahia kuwa nimekuwa mshindi kwa mara ya kwanza katika mbio ya senior, so it's really good now. Mahenya mangĩ marĩa megũteng'eragwo nĩ ihenya rĩa kilomita 8 na kũrĩa njorua wa ihenya rĩa mita 500 ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 Benson Kiplagat ahotire gũkũ akĩandĩkithia ihinda rĩega. Mahenya maya mekũhũthagĩrwo nĩ aharĩria oro ũndũ ũmwe na ateng'eri ĩrĩ ta njĩra ya kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mahenya ma Continental Tour marĩa makahanĩkĩra mwena wa Eldoret mweri tũrorete oro ũndũ ũmwe na mahenya ma Commonwealth mweri wa 5 mwaka ũyũ.